Good morning, mwiroreri wa Kameme. Happy new month, happy new week, happy new day. Ne thengio muno ni gucagura Kameme TV. Na muno tafarira yari kiratha gukorwo igikora hora o rucini na tuigua tukenete muno ni kwaraniria nawe o hindi ria twaroka haha tugakorwo tukiandandura na meciria tukomaniriria tukarira twi hamwe tukarakara tugakena twi hamwe maundu macio mothe mahotithitio ni Jehova tugocokeria ngatho muno ni njitagwo Ndungu wa Mburu gwitu ni kuria Arari gicagi gitagwo Karatina twi haha twi na majority leader wa kuria gwitu Kiambu bwana Anthony Ikonya twi na Bishop Migwe no wa kuria Kayole nake mundu ugwitwo muhia twi nake haha rucini akoragwo coordinator wa kiama kia Jubilee kuria mwena wa Murang'a he undu ndona thiini wa ngatheti ino maundu meri ngugwetana ruo muno undu wa mbere ni ati kiama kia Jubilee ni kiheanite audited report accounts ni kiheanite audited accounts itha ngatheti ino no ni ndiganirwo ni page cigana ni page 5 cia haha uguo maugite mbeca iria mathondekete na mbeca iria matigitie thie wenyitira haha wone utonga wa Jubilee uria uigana na turi oro hau ri tondu ni makiuga ni matigitie mbeca haha uguo ri nakio kiama kia Jubilee gakaruta advert haha page kenda angikorwo ni ukwenda tenda thiini wa kiama kia Jubilee ici haha ndo hii hapa maneno iko hapa nyita ngatheti ino ya People Daily uthie urore wone ni tenda iriku ungioya kuria gwa kiria kwa Jubilee taru ndrona haha hena cigana ona cia special group ciandikitwo haha ni undu wa njamba njithi na atumia na andu aria mena mawathe cika gazeti ya People Daily uthie uthome wone ni ka ungithondeka mbeca kuma gwi kiama kiria gitongu muno thiini wa Kenya Kenya mbenguri uhoro wa baraka mugira tuingirite uhoro wa airport nuraka hari uguo barabara iria kuingira hari uguo thindigua etagwo thindigua highway street hari uguo kienda he mundu urekirire karavati hatari na mutaro niwe jekira karavati hatari na mutaro kai jugetire ni twina thina omwe buru ate mundu private developer uria cija gwika ageka no granja muicio mostly sikira go weekend kana utuku iwerekirirwo muthenya barigisi weekday rikugo ne guthi kurora horo wayo but gutiri mundu utekirite gwikira karavati hatari rutharu itu na thundi gutiri karavati ndirekira na gutiri karavati njikiro itowe njoke njugete thindigua ni kwenda mucemanio Saturday wakwareria maundu megie thindigua na ndakinyirwo ni report yo tondia hutire guthie na ora barabara ya thindigua area main thindigua highway ya kuma Delta guthie Windsor ngwenda kuga haha au repeat that again egukorwo ngatheti ni akiumia giki tondu cokaniririo ciothe na ndigutendwo ngatheti ni akiumia giki na nderire andu ikambia mbere ya December gwikirwo rami and that is going to happen aya uguo niguo tugwitikia ndeikaraga ngiuragia riu reke twanjiririe ingi tiri ni kindu gikoragwo a Kenya magikuite no ritu munene muno na no kio giatumire mbere ya wiyathi mangetharira na mungeretha uria wegwateire ithaka ciao na kumatua ngombo undu uyu nduri wathira a Kenya guku riu ndugamano nene igithege ya county-ini ya Kiambu gatagati ka governor Ferdinand Waititu baba yao na aikari agatua nyaga kuria mwena wa Thika kuria thirikari ya county irayukiria eka magana matandatu ma 40 cia mugunda kuma kuri kambuni ya Del Monte aikari aya merumite kini ate mugunda ucio ndukuhuthirwo uria governor arenda kuria endekithitie waki wa kiharo kia ndege na kaburi ka muingi makiuga o matikuagwo ni ndege na matirakua na ihenya ta uria governor angikorwo hihi akirongoreria andu ni meragwo ni tuikuru ni mucemanio wa aikari agatuanyaga uria matabanitie kuregana na ngirimiti ya uiguithanio gatagati ka gavana wa Kiambu na kambuni ya Del Monte kuria kaunti ya Kiambu irayukia eka 640 thutha wa Waititu kuhe kambuni ino mukana ati matikweruhia marua ma uhuthiri wa mugunda ucio mathira mwaka ukite angikorwo kaunti ya Kiambu ndikuoya gicunji kia mugunda ucio marina matuko ya maigi aikari aya ni mokiriire gavana Waititu makiuga mugunda uyu ni wao na matina kuruhanio miari-ini igi mugunda ucio makiuga Waititu ari na njama arathagania na itanga cia kuma na nja niguo kumakungia wara gavana araria ciake kia kiharo kia ndege arauga ati kuheo kiharo kia ndege eka 200 kaburi 100 turoria atiriri kaburi 100 ona kiandutu ni 100 no andu agatuanyaga na ndoho tunyo andu agatuanyaga nobody will punya us hari maria Waititu endekithiti hari uhuthiri wa eka ici 640
nĩ waki wa kĩwanja kĩa ndege na kaburi ka mũingĩ, na no kũrĩ na mũhuhu atĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu nake arenda gwako ceceni ya gũthaitĩra andũ arĩa matoretio nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩu aikaria ya maugĩte Karotho wa Mbiri maya mothe matikũhanĩka tiga marĩa marakuruhania mũingĩ na mathikuo ta Gatuanyaga, no ti andũ a kuma na nja. Sisi hatutakufa leo. Sisi tunaomba tukaakae hii duniani. Kama wewe una nia ya kukufa, wewe kufa, tutakuzika kwenyu, lakini sio Gatuanyaga. Gũkĩrĩ o ũguo maugĩte gũtirio na ũndũ ona ũmwe kũhanĩka mũgũnda-inĩ ũyũ na kũheana ihinda rĩa thikũ 7 wa ititwanĩke maũndũ mothe kĩng'ang'a-inĩ na kwaga ũguo megaĩre mũgũnda ũcio amu marĩ na mathiko taingĩ arĩa matarĩ megwatĩra ha gũikara na ikinya rĩao thutha wa thikũ icio gũthira hatarĩ na njo yothe no kwĩgaĩra mekwĩgaĩra mũgũnda ũcio. Twĩna maũndũ mangĩ mena bata makĩria ma kĩharo kĩa ndege. Twĩna maũndũ mangĩ mena bata gũkĩra kĩ? Nĩ twambĩrĩrio bara. On this tũtiacenjia tũkwana Maathai tũkwana Turukana tũkomeria bara maguta matigũthiĩ. Hii samba ni ya watu wa Gatuanyaga. Hatutaki kuleta watu kutoka nje, hatutaki nani, sisi tunataka wenyewe wakae wapi? Kitu ya pili, wakikaa kutoka wiki moja, sisi wenyewe tutajigaiwe hii shamba. Na Gatũrũ kohoro maya nĩ mendekithia mao na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mekũiguithio harĩ mũrũgamo wao. Land be first and foremost set for public amenity and not limited to schools, hospitals, police station, shopping center, stadium, market, polytechnic, juakari, social hall, and children playing fields. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Thika Town Patrick Wainaina nĩ areganĩte na andũ kĩũmbe gũkorwo nĩo mekũhũthĩra na kwĩguna na mũgũnda ũcio gũkũ akiuga no ũtuthere mbara. Mũcemanio wa aikaria ya ndũnekinywo nĩ mũtongoria ona ũmwe kuma kaunti-inĩ ĩno nginyagia MCAs na kũrĩa rĩu mahete gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu thikũ 7 gũkorwo aranĩirie nao. Amwe magĩkua. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirore. Aya, rĩu rĩ ĩyo nĩyo thigithigi ĩrĩa ũrakĩona ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa gwitũ kaunti ya Kiambu na nĩ turenda kũmenya mũno atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ andũ acio marauga atĩ mũgũnda ũcio nĩ mekwĩgaĩra thutha wa kiumia kĩmwe angĩkorwo thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩgũkorwo ĩgĩka ũndũ na ĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩheana mwerekera. Kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ tũkuona maũndũ mahana atĩa ĩno nĩ twanjĩrĩria kana nĩ hĩndĩ twahagĩka mbara kana he kĩhonia tũkuona kĩa narua kuma haha gũthiĩ na mbere. Reke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 2-1 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7-3-5-7-8-8-7-6. Yanjĩrĩrie nawe Ikonya tondũ kũrĩa nĩ mũciĩ na nĩwe ũkĩrĩ majority leader. Andũ a kũrĩa Gatuanyaga na andũ arĩa aingĩ a Kiambu rĩ kwĩna mĩario mĩingĩ mũno ĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ na bata wa gwakĩrwo airport kabando makĩrwo kĩndũ kĩngĩ kĩndũ ona twambe tweherie ũhoro wa kaburi tondũ kaburi nĩ ngũrani no ũhoro wa airport methugunda mwa gwaka airport maumira nako kwĩciria atĩrĩrĩ mũgũnda ũrĩa tũraria na ũhoro wa gwĩ Kiambu na andũ a Kiambu andũ acio tuona makĩaria nĩ a Kiambu governor nĩ wa Kiambu women rep nĩ arĩtie ũhoro ũcio nĩ wa Kiambu senator nĩ arĩtie ũhoro ũcio nĩ wa Kiambu koguo in as far as I'm concerned debate ĩyo nĩ njega tondũ ĩra andũ a Kiambu yũra ingĩ kwĩra nĩ atĩrĩrĩ andũ a Kiambu nĩ tũgũcokanĩrĩra nĩ tũgũcira ndoka hingo ĩngĩ nĩngakũhe riboti no nĩ ndoria kĩũria nĩ atĩrĩrĩ methugunda watiga Ikonya methugunda ma gwaka airport tondũ harĩa ndĩrona hakĩrehe ũrugarĩ mũno rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gwaka airport methugunda ĩyo yarĩ proposal ya governor ndakwĩra atĩrĩrĩ governor ũcio nĩ wa Kiambu andũ arĩa tuona hana nĩ a Kiambu andũ arĩa othe mararia ũhoro nĩ a Kiambu rekei andũ a Kiambu maikare thĩ matũngane mahote gwĩka ũndũ ũcio. Nĩ
macire magaikara thĩ matũngane rĩ rĩrĩa tũgũcira hĩndĩ ĩrĩkũ tũtigũĩbanga na mangĩracirĩte mbere nĩ tũgũbanga na gwagĩte gũcirwo mbere tũgũbanga nĩ tũgũcira twarĩkia gũcira riboti ĩrĩa tũkuma nayo nĩ tũgũkorwo na kĩhoria kĩa andũ othe na andũ a Kiambu nĩ mokorwo marĩ akenu tondũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna bata wa kũiya mũgũnda wa mũndũ that is for sure na mũgũnda ũcio nĩ wa Kiambu koguo hingo andũ a Kiambu megũikara thĩ macire tũtongoretio nĩ governor our very able governor ũrĩa tũtarĩ tũigue na scandal ya kũiya mũgũnda wa mũndũ ũrĩa tũĩ atĩ nĩ arehaga solution ya maũndũ twaikara thĩ atũtongoretie nĩ tũgũcira na nĩ tũkũiguithania na mandeo njĩra oka nĩgakũrehera riboti thengiũ mũno priority ya gwaka airport thĩinĩ wa Kiambu kũringana nawe Bishop Wea ni ũrĩa ingiuga rĩ mũingĩ ndũĩ naguo ũkoragwo na hinya to mũingĩ naguo thuraga ona governor ũcio na president governor ndĩreciria ono nĩ abatiĩ gũkorwo na advisors ake mararora kũrĩa grassroots ũrĩa mũingĩ ũrenda na nĩ wega gũthikĩrĩria mũingĩ na uguo ndĩrona mũingĩ ũkĩaria harĩa ũrauga atĩ nginya nĩ ũkũgaĩra mũgũnda uguo wa mbere nĩ kwamba kuna watho ti kĩhoto no marauga ũguo thuru marũrũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩirie andũ atĩ nĩ airport rĩ na mũndũ ũcio ona ndareingĩra rĩngĩ ona ĩno twakĩirwo haha Jomo Kenyatta airport rĩngĩ atũrĩte Gatuanyaga ona ndarĩ ameingĩra ũcoke nĩ wamwĩra atĩ nĩ ũkũmwakĩra ũramwakĩra airport ekũhũthĩra nake egwĩka atĩa nayo so narĩ korwo waka kĩganda fulani gĩa guteithĩrĩria mũingĩ ũcio na wandĩke andũ acio hau uguo ngwĩciria governor nĩ aririe maũndũ mbere ya uguo rĩu bwana Ikonya arauga nĩ megũikara thĩ mbere arĩtio ũguo rĩ ũhoro wa kaburi ũhoro wa airport mabatiĩ gũkorwo maikarĩte thĩ marĩ othe atongoria othe a Kiambu na mete nginya andũ a Kiambu mathikĩrĩrie views na haha nĩho tũrauga thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa devolution tondu magavana sometimes ni maretua semigod ngai nini thĩinĩ wa county ugakoraga mundu areka maundu na githuri na kifua undu wothe ciria gwika no ndarenda kurora andu aya maratũrĩte ho for example okorwo ni kurare na county commissioner atũrĩte ho nginya rĩa gũtarĩ governor so ono kirutaga wĩra rĩ no nginya mundu uyu umenye atũmĩtwo nĩ thirikari na undu wothe arauga wĩna bata uguo governors marĩkia kuoya itĩ nĩ makoretwo magĩũka na makĩbulldoze maũndũ mũno na mũingĩ onaguo wĩna hinya tondũ wĩna right kũrĩ na andũ oge mũno mangiuga kũu mũingĩ-inĩ nĩ twĩke ũũ na mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria tondũ mũtongoria ũteragwo ndangĩtuĩka mũtongoria wa bata thĩinĩ wa central bwana Mũhĩa rĩ tarau Nyĩrĩ na ngũstikio harĩa ũguo he airport tondũ nĩ ngwenda mũno tũmenye atĩrĩrĩ economic plan ya Mount Kenya region rĩ na twarĩtie mũno horo wa central rĩ nĩraiguire governor wa Nyĩrĩ onake augĩte nĩ gũkwenda gwakwo airport rĩu no igua governor wa Kiambu nake nĩaraugire nĩ akwenda gwakwo airstrip kana nĩ airport one of those two plan icio cia gwaka airport thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ kũringana nawe ũkuona cie plan ihana atĩa ngwĩciria governors he handũ marate mwerekera nĩ mararemwo nĩ kũnyita atĩ siasa rĩu matukũ maya nĩ icenjetie tarĩu athuri acio maria hau mena machungu maingĩ mũno na karĩ kaũndũ kahũthũ mũno gwĩta andũ aya maikare thĩ maranĩrie nĩgetha mambe mumenye priority cia mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkũ the idea ya kũrehe mũgũnda ũcio kũmacokeria nĩ njega mũno ĩrathũkirio harĩa araugire atĩrĩ mũgũnda ũcio nĩ wanyu ndamũcokeria no tũgũkomba gwaka kaburi na airport machungu maraumirie rĩu hau ona kabangĩre igĩrĩ kũhanda mĩciri kana ũndũ ũngĩ kaũndũ karĩa karĩ na bata mũno na siasa nĩ cenjetie thĩinĩ wa Kenya rĩu ndũngĩũkĩra uge atĩ tũkorana na gũkũ nĩmegũkuonia ĩhĩ na gũkũ korwo atongoria a Kiambu for example toguo ndaigua athuri acio makiuga korwo nĩ metĩtwo maikare thĩ tondũ no nginya hakorwo hena mũtongoria ũrĩa ũrabangire mũcemanio ũcio andũ acio matingĩũkĩra mũthenya ũmwe wa rũcinĩ moke maikare hau mambie kwĩhe ũhoro koguo ngwĩciria Kenya nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ siasa iria ciarĩ cia tene cia kuga atĩ kũgũthithia mũkwanjũ icio nĩ thiru ona ũcio nĩiga Nyĩrĩ tarĩu teka mathabu he mũndũ ũtarĩ waingĩra airport wacoka wamũtwarĩra na kuma Nyĩrĩ gũka Nairobi airport nĩ ciringi 200 nĩ wamũtwarĩra kũrĩa ndaraingĩra no haha ũramũtwara nakũ no ũngĩthiĩ uge mbeca cia gwaka airport nĩ barabara na kũhe andũ maĩ period nĩ hĩndĩ mĩrũ andũ mekuona siasa nĩ cenjetie thĩinĩ wa Kenya
uguo niguo ingiuga aya thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri ndiramenya twina thimu cigana ona ndirenda twambe tuoye kibugo mugwanja inya kibugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya nyanya mugwanja ithathatu ndu uyu urawona atia twina fata wa gukorwo tugiaka ona ndikwenda twicirie tu uhoro wa Kiambu no ndirenda twicirie uhoro wa Central yari Central Province iyo na turaria uhoro wigie Kirinyaga Kiambu Nyandarua Nyeri na kuria mwena wa Murang'a ndi kwina fata wa gukorwo tugiaka iharo cia ndege thiini wa Central Region tuigue thimu ya mbere Kameme TV hello uhoro waku wega ti bona buru witagwo atia no natuhurira kuma ku ije to MC Makombe kuma Kiambu town ye MC Makombe ngeitheria majority leader itu ikonya ndagitheka bara Makombe na ngeitheria muthikabu wa Ngai ucio gwitwo migwi thank you mugeni ucio itu thank you Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ tondũ wa mũgũnda ũcio rĩ andũ aingĩ nĩ moneka mena matũkũya maingĩ mũno no tũririkane kiugo mũndũ gwĩtwo majority leader auga atĩ twambe twĩtĩkĩre andũ acio mambe maikare nĩ marĩa atongoria othe a kaunti tondũ mũgũnda ũcio wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tondũ no gũkorwo hihi gavana arĩtie maũndũ macio matambĩte gũcokanĩra na majority leader na mũndũ ũgwĩtwo senator na women rep na tondu hii urari murugamo wa gavana hii areciragia arauga ugu agika wega ri uguo tugo majority leader uga tondu tumanyaka angi mambe mecirie na macoke marehe report tondu mandigire tukametere au Kameme ni tukaigua kana neo kana report iyo aya ni kaya murathime na mutinde wega muri arathime thengio muno nawe utinde muno we murathime Makombe ni thengio ni gutuhurira thimu thengio muno eke twarie na mundu ungi Eunice yes good morning morning uhoro waku nikorega muriega mweri mweru ithuĩ tũrĩega mũno tũtirĩ na ũru na mbere mũririkanie mweri ũyũ nĩ ũrĩa wa birthday ĩrĩa twaheire mũtongoria wa bũrũri na keki no tũrarĩa njoke ngeithie atongoria acio twageithĩka njoke nyingĩre thĩinĩ wa ndereti ingĩra ndereti-inĩ Eunice njuge atongoria nĩ maracĩri nĩ kwaga gũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa arauga tondũ no ngĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ wa maguta tũkĩũririo atĩ gũkorwo na opinion itũ ũrĩa tũrauga rĩu nakuo kwa Del Monte ningĩ gũtinorio andũ ũrĩa marenda njoke njuge hau ũguo ha kĩharo kĩa ndege tondũ na ndio wa Mount Kenya atĩrĩrĩ gũtiakwo kĩndũ kĩrĩa kĩrateithia mũingĩ tondũ rĩu kĩharo gĩgũteithia andũ aigana na barabara ĩgũteithia andũ aigana andũ nĩ matige kũgwaka indo iria atĩ nĩgetha magatiga legacy nĩ makire kĩharo kĩa ndege ngana kĩ nĩ meke wĩra ũrĩa ũgũteithia Wanjikũ tondũ Wanjikũ ena thĩna mũno nĩguo aya nĩ thengio mũno Eunice no geithie mũno andũ a Londiani ngũmageithia mũno na no wageithio nĩ Osama ndageithĩka tinda wega Eunice thank you aya ngetue thimu ĩngĩ Mũnyĩrĩ ni ũcio ũhoro waku ni ndĩ na ũrũndũ mũritũ thĩka no kwega gũkũ kwagĩrĩte no rĩu tũmathĩna ta tu ũrakĩigua no gũtikĩrĩ na ũru ũngĩ ingĩra ndereti-inĩ irĩgĩ ikonya ndageithĩka Mũnyĩrĩ ũcio pasta tũkĩmũngeithĩria mĩguĩ ndageithĩka mũno rĩu ndũngũ witũ nĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti kanyaunyau korakĩgeithia andũ erĩ ũgatiga ũmwe atĩ wakera kũgeithia mũhĩa nĩkĩ akũhĩtĩria nakĩ ona akũngeithia ndĩ mwega onake ngĩgeithĩkĩre o ingĩra ndereti-inĩ Mũnyĩrĩ nĩ matũkũya marĩa twĩ namo nĩguo ngwĩraga matũkũya mũndũ namo nĩ marakara nĩ mũtino na pasta nĩ igaga ũguo niĩ ngaiga atĩrĩrĩ okorwo kwĩna thĩna ũkoragwo wĩkuo ndũng'ũ witũ nĩ kĩndũ kĩmwe andũ atwacagũri no mekaga maũndũ ũrĩa mekwenda maregire gũtwĩta ĩndũ iuga maigaga nĩ matwĩtaga tũkarega gũthiĩ no matitwĩtaga na nĩkĩo kĩratũma wone mũingĩ ũkĩgĩa na matũkũya makuga atĩrĩrĩ kũndũ ta kũrĩa Del Monte rĩ gũteithio nĩ guoko kĩwanja kĩa ndege arabu ndũng'ũ witũ ona kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna kĩnene mũno rĩ nĩũkuona na tarĩu hĩndĩ ĩyo icio makĩerũhĩrio engĩ merũhĩirio ona gũtirĩ handũ mũingĩ wetirwo atĩ ũkĩũrio mũkwenda atĩ na mũgũnda ũyũ na andũ aya nĩ manina mĩaka 99 na rĩu mĩaka 99 mũndũ mekuo rĩ tondũ tene tuonaga nyamũ ĩyo ĩtagwo KT Kenya Canal na ici nĩ athamire wĩtagwo Del Monte
no na ithu na thina wa migunda na nä kuona nyamu arenderia må thå ngå yakana itana ndå må itå itå tåragäkorwo twä kå rä generation ä rä tå gakorwo ä kuo abatie ongorwo nä megwä kä ra risi ekorwo na å ndå na nuthu ongorwo nä nuthu ä na ngaro Delmonte ongorwo nä nuthu ä kä nengoro må ingä guo maå ndå mau mothe rä u tå rathiä ka tondå naigua nä gä ka na tare nä må gå nda wa KC na gä ka magana maingä må no nä tå kaiga atä mangä tå gä ikarire thä nao moke tuge rä u tondå må gå nda å igana å rä tå kå merå rä ria risi ya nuthu na ithuä tå korwo kä ambu gä teithia na nuthu rä kä roragia indångå na kå rä a no wonora ithuä twä na mabatara maingä gå kå thä inä wa Kenya nä guo tå tocirwo igoti-inä na å coke wä ra ikonya atä rä rä tå tigå thora gå tinda tå kenegana nä marima maya me haha roundabout ä no ĩrakwo ndakwä ria atä rä rä må nyä rä procurement plan ciarĩkia ku upload na irarĩkire nĩ igũturwo tondũ kuma July nginya September Kenya ndenge ikonya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kaũndũ kau ti kaũndũ wa gũthiĩ na gakĩhĩtũkĩrio budget cuba ciringi ta ngiri igana rĩmwe nĩ moke kũrĩ wacha maneno yako mũgũcoka mũke mũmũhũre muge nĩ ararĩa mbeca cia mũingĩ au nani rekendete ikonya nĩ thengio mũnyĩrĩ geithia andũ athĩka aya tũgũthiĩ ũguo tũcoke no niĩ ngũka haha ngũrie rĩngĩ kĩratũma mũhũthĩre ngũrie kĩũria kĩa mũthia ikonya public participation nĩ mũgwĩka ũhoro wa mũgũnda ũcio nĩtũgwĩka let me tell you something mĩaka 99 yathira list nĩ harĩ na kĩũria kana nĩ kũrinio maũndũ mau mothe it was important ũngĩrora value ĩrĩa Delmonte tũheaga andũ arĩa andĩkĩte na maũndũ mau mothe but it is important tuge atĩrĩrĩ atĩ gavana wa Kiambu nĩahotire gũsecure ĩka 600 ma 40 itatũraga moko-inĩ na nĩ mũgũnda wa andũ alright koguo nĩ athiĩte agoka na itaha nĩrĩo tũrarĩria ũhoro warĩo na korwo mwĩtĩkĩre gũthaka mĩario ĩrĩa aigire in fact nĩ proposals yaheanaga ndaigire nĩ tũgwaka tondũ gwaka kĩwanja ũmenye atĩrĩrĩ kũrabatara nginya budget approval ya bunge na kĩ nĩ ũrĩa mũndũ angĩaria njuga atĩrĩrĩ na no twake kĩwanja kĩa ndeo no twĩke tondũ mũgũnda nĩ woka tũkũdecide twĩka atĩa but I think the most important thing atĩrĩrĩ nĩ tũretĩkanĩrie ũndũ ũmwe atĩ nĩ tũrabatara gũikara thĩ ithuothe twaranĩrie as leadership ya Kiambu as andũ arĩa me kũu na andũ a Kiambu othe tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa public utility o harĩa kĩrĩ Kiambu nĩ kĩa andũ a Kiambu marĩ othe ona ũcio andũ agatwenyaga metĩkĩre nĩ mũgũnda wa andũ a Kiambu o ta ũrĩa wa ndia nĩ gũtirĩ mũgũnda ndia naguo tũrenda gwaka industrial park na andũ ĩna kĩ naguo no mũgũnda wa andũ a Kiambu koguo Kiambu nĩme kĩndũ kĩrĩa niĩ njũĩ kĩega mũno na mũnyakũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ twĩna gavana ũthikagĩrĩria andũ baba yo nĩ ũrĩa ndĩmũĩ nĩ athikagĩrĩria andũ na nĩ atĩaga mawoni ma andũ koguo ingĩhoya andũ aitũ mahorere na nĩ njũĩ mũgũnda kũrĩa guothe mũgũnda wanarĩria ũhoro waguo tuonaga maũndũ nakĩ mũgũnda nĩ very sensitive ingĩmahoya mahorere nĩ tũkwaria ũhoro ũcio twĩka public participation na nĩ tũkũiguithagia tũrĩ andũ a Kiambu na nĩ tũgũcũma maũndũ mau mothe Ngai enda mande tũtikĩrĩ nawe haha twĩ nawe haha na wauga nĩ ũgoka na comprehensive report ya either mũcemanio ũrĩa mũrekire kana mũcemanio ũrĩa mũkwĩka haya thank you rĩu no tũthiĩ kwanyu kũrĩa Murang'a Senator wa kaunti ya Murang'a etagwo Irũngũ wa Kang'ata na rĩu nĩ anyitĩte mbaru mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio nĩ gavana Mwangi wa Iria wa kũrengaga igoti maĩ-inĩ marĩa maumaga kaunti-inĩ ĩyo magĩũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũhũa wa Kang'ata ũgĩũka thikũ igĩrĩ thutha wake na ambunge a kaunti ya Murang'a gũkĩrĩrwo nĩ ũtongoria wa kaunti ĩyo nĩkĩ marorania kana maugĩte nĩ metĩkĩrĩte Wanjikũ wa Murang'a thutha wa kwaga gwĩkinyia mũcemanio-inĩ wa maĩ ũrĩa wathanganĩtio nĩ gavana Mwangi wa Iria mũthenya wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku. Gatano kiumia kĩhĩtũku nĩ gũkũhana kĩũnĩ gĩa ihũra kaunti-inĩ ya Murang'a ũtongoria wa kaunti ĩno gũkĩra Senator Irũngũ Kang'ata na ambunge ya kaunti ĩyo igũrũ rĩa kwaga gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũrĩa wathaganĩtwo nĩ gavana Mwangi wa Iria ũgĩtanya gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ wa Murang'a wĩgiĩ ũrĩa mangĩenda maĩ ma kaunti ĩyo maramatwo. Gũkĩrĩ ũguo Senator wa kaunti Irũngũ Kang'ata ũmũthĩ nĩ anyitire mbaru rĩtana rĩa gavana Mwangi wa Iria rĩa kũhagwo gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa mbeca iria ciũnganagio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na Nairobi harĩ wendia wa maĩ marĩa irutaga kaunti-inĩ ya Murang'a makĩria mũno damu-inĩ ya Ndaka-inĩ. Niĩ nĩ ndĩretĩkania na ũhoro ũcio no ngauga ona 25% ijiganu tuongerwo cikinye 40% no harĩa tũrathiĩ mũkando na gavana nĩ njĩra tũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ. Niĩ ngauga demonstrations tiyo njĩra kũrũa na tear gas na thigari tiyo njĩra. Ũcio nĩ mũgatuĩka maĩ marĩa maranyuo nĩ andũ a Kangarĩ, Kĩgumo na Murang'a yothe. Koguo atĩ rĩu tũracoka
nitwathie kwaririria uhoro wa watho wa maai na turenda tukiaria uhoro wa watho wa maai tutirenda kuoneka ta turi andu babari tugithie kuga maai ni maitu turenda tuthie na njira iria yagirire na mutaratara uria wagirire na mbunge cia kaunti ni hinya wa guthondeka na kuhitukia watho kang'atanĩria MCs a kaunti yo guthugunda watho uria uretĩkagĩria thirikari ya kaunti yo kurihagia kaunti yo yothe rĩrutaga maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a akiuga nĩyo thabu ya kaunti ya Murang'a na ũngĩrora thĩinĩ wa katiba twĩtaga 4th schedule nĩyo ĩkoragwo yugĩte hinya wa national government na hinya wa county assembly kana counties na thĩinĩ wa schedule 4 nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo counties cina hinya wa maũndũ metagwo maĩ na sewage kana water and sanitation koguo mage mahũthĩre clause ĩyo gũthondeka watho ũcio kiumia kĩhĩtũku MCs kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mekorire haceke thutha wa gwĩkora makĩng'ethera na maabitha a borithi mwena wa Ndaka-inĩ kũrĩa mathiĩte kũngania mawoni ma aikari a mwena ũcio igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mangĩenda maĩ mao maramatwo. Kwa ihinda rĩrĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a ĩrĩ meharĩria-inĩ ma gũthondeka watho wa ũramati wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo ũndũ ũmwe na gũthugunda watho-inĩ ũyũ marĩhi marĩa kaunti yothe ĩrĩhũthĩraga maĩ-inĩ ma Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria. Kwina Murang'a na ngui na ngahiha ni cirathiĩ na mbere na gukorwo igĩtuthũka na ũndũ ũcio wothe nĩ tondũ wĩgiĩ maĩ marĩa makoragwo makiuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Hena kĩndũ kĩrakwo kana mũthongorimo ũrakwo ũretwo Northern Collector Tunnel. Mũthongorimo ũcio nĩguo ũrehete thigithigi ĩno yothe nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ andũ a Nairobi maranyua maĩ makahũthĩra resources cia andũ a Murang'a na gũtirĩ kĩndũ andũ a Murang'a makoragwo makĩona. Gavana agathiĩ na mbere na kuga atĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩkuo kũrĩa Murang'a wa maĩ nĩ mũnene mũno gũtingĩtuĩka atĩ wĩra wao no kũheanaga maĩ magetia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kuma kwĩ maĩ marĩa mothe mokaga mũciĩ wa Nairobi. Ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kana ndwagĩrĩire tũhũrĩre thimũ na wĩkie mũhũa waku twĩre ũrĩa ũreciria kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ 212 kana 3 kana 7 kana ũthiĩ Facebook ũtwandĩkĩre comment yaku @Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook na Twitter. Eketwambe kenyanjĩrĩrie nawe mũhĩa tondũ kwanyu nĩ Murang'a nĩguo bara ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka Peter Muga wa Equity na gavana Mwangi wa Iriarĩ nĩkĩ marorania. Wa mbere nĩ kwenda gũkwĩra atĩ na nĩ pole mũno nĩ ũndũ andũ a Murang'a gũkorwo tũkĩona bara icio turona kũrĩa andũ makĩhũrwo na tear gas. Mũndũ gwĩtwo chairman mũndũ twendete mũno nĩ atũrĩte andĩkĩte Mwangi gwaka kambuni-inĩ ciake na nĩ hakinyire Mwangi gĩtuĩka gavana wa Murang'a. Ndengũririkana he ndoririe gavana we mwenyewe ngĩmũria bara ĩno mũkoragwo mwena na mũndũ gwĩtwo Munga nĩkĩ atĩ ndarĩetĩkĩra ndatwĩkire gavana wa Murang'a. Chairman nake rĩ nĩ hakinyire handũ makĩana ta megũthukania na gũthukania gũkũ rĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa supremacy ya gũtuĩka atĩ ndĩtũkire gavana nake arĩ employer wa mũndũ gwĩtwo Mwangi. Gĩcoka mwena-inĩ wa maĩ rĩ Munga ena timu yake nake mũndũ gwĩtwo Mwangi na timu yake. Bara yo ndĩrĩthira na ihenya na nĩ gũkũhe gĩtũmi. Ngwĩciria nĩ PS wa maĩ aimĩte Murang'a. Aimĩte Murang'a. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ĩno yambĩrĩirie rĩ ndindo na PS arũgamĩte akauga nao ndeta na mũcemanio nĩgetha bara ĩno ĩthire on behalf of the government. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mandĩkire manifesto ya TNA na ya Jubilee. Nda contribute na tũigire nĩ tũkũhe andũ a Murang'a maĩ ona ti andũ a Murang'a tũgire tũkũhe andũ othe maĩ na to maĩ matheru no horo cio wĩ nginya gatiba-inĩ. Koguo ngai atĩrĩrĩ atongoria a Murang'a mataikara thĩ macire na rĩu ndĩronire rĩu harĩa rĩu hakinyĩte president no aingĩrĩire bara ĩyo ndĩthira na ihenya kana akorwo ti ũguo mũndũ ũgwĩtwo PS wa maĩ Wairagũ na njigue wega mũno ataikaria timu ĩyo thĩ manine bara ĩyo ndĩthira thĩinĩ wa Murang'a. Nĩ ndĩra support mũndũ ũgwĩtwo gavana mũno tondũ gavana ndaraka airport aja ndarathamia rũĩ arauga atĩrĩrĩ mũndũ wa Murang'a aheo maĩ agacoka gũka na formula akauga atĩrĩrĩ andũ aya marendia maĩ Nairobi rĩ nĩ matũcokagĩria mbeca nĩgetha twanyita akorwo nĩ tagatanga tũgatiga mbeca icio nĩ ciekĩra maĩ andũ othe agatanga nĩ meka atĩa nĩ manyua. Then kambuni iria ciratongoria maĩ thĩinĩ wa Murang'a metĩkĩre gũikara thĩ na gavana nĩgetha makama na mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩgetha andũ a Murang'a maheo maĩ. Na Mwangi arauga wega mũno mbia nĩ cigĩrĩrwo haha angĩkorwo tu kana marathi makaiga maguta matigũthi nginya mambe mũtũnengere rĩ rĩu na ithuĩ Murang'a tũkauga maĩ twambe tũnyue.
na nĩ ũhoro very clear wĩ gatiba-inĩ wĩ manifesto-inĩ ta rĩu ndĩ na mbara nyingĩ mũno tondũ nĩ ndaigĩte andũ kumĩra thuraku nĩgetha twambe tuonanie atĩ ithuĩ Murang'a twĩna bata na manifesto ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ TN na Jubilee tũcoka tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo gavana ngĩmwĩra rĩu tondũ biũ andũ nĩ morania nĩ mekumĩra rĩ nĩ tuge nĩ kumĩra na kũrangĩra rĩu tũtirĩ tũrakinya handũ ha kuga atĩ twake airport tũrenda andũ a Murang'a mambe manyue maĩ na ndakwĩrĩra haha you take it to the bank akorwo PS wa maĩ egũkorwo mũndũ ũgwĩtwo Wairagũ mbara ĩyo ĩgũthiĩ nginya mũico wa ona ndigwĩciria ndĩgũthira Bishop ukirora we andũ tondũ ha comparison ĩrĩa ĩrekwo rĩ nĩ comparison ĩrĩa Turukana mareka tondũ Turukana nao maugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩendia maguta na matitigĩrwo kĩndũ tondũ maguta kũndũ kuo makĩenjetwo kũringana nawe rĩ nĩ ukuona ta hena kĩhoto thĩinĩ wa andũ a Murang'a gwĩtia 25% ya payment irarehwo nĩ andũ a Nairobi icokerio andũ a Murang'a nĩ ũndũ wĩgiĩ maĩ wa mbere nĩ ngwaria ũguo ndĩ o ta mũndũ wa Murang'a mũndũ umĩte Murang'a to no kuo gwitũ na njuge mũikari wa Murang'a ena kĩhoto gĩa kuona gĩcunjĩ kĩa maĩ marĩa mothe manyuagwo Nairobi ĩno tondũ maĩ marĩa mothe manyuagwo Nairobi ĩno maumaga Murang'a na aikari a Murang'a twanona nginya mohoro magĩthomwo ũrĩa maranyua nginya maĩ maranyua marima ma gũcimbĩrĩra ma gwetherera na kũu ndũma-inĩ no maĩ marĩa mega na maĩ marĩa special marĩa makere na macunge wega magoka magethambaga na itonga gũkũ Nairobi na shawa no mũikari wa Murang'a arathiĩ rũĩ gwĩthamba kehurahura na nĩ karima-inĩ karĩa gakwenja ũguo kwĩna kĩhoto mũikari wothe wa Murang'a mbere ya Nairobi ĩno yothe ĩkĩrwo maĩ ona macio tũrerwo maragera mĩhunguru na thĩ mbere ya makinyĩte kũrĩa guothe marathiĩ kana maroka Nairobi kana marathiĩ kũ mũikari wa Murang'a ena right akorwo gwake nja kwĩna mũberethi ũraitĩka maĩ ũguo nĩ ta rĩrĩ ona maandĩko Biblia oiga atĩrĩrĩ enda mũndũ ũcio ũngĩ ũtũra wĩyendete ũguo wambe wĩke atĩa ti wambe ũmwende wambe wĩyende tondũ ũngĩenda ũcio ũngĩ ũtambĩte kwĩyenda wambe wĩyende rĩ ũcoke wende mũndũ ũrĩa ũngĩ mũikari wa Murang'a ũguo nona hĩndĩ ndĩrauga gavana Mwangi wa Iria mwena ũmwe no ti mĩena yerĩ ũguo aroiga atĩ mũikari wa Murang'a nĩ abatiĩ gwĩna gĩcunjĩ kĩbatiĩ kuma Nairobi kĩa maĩ mothe marĩa tũcanja gũkũ Nairobi ĩgathiĩ Murang'a nigetha ona gĩkũrie Murang'a na gĩhote gwĩkĩrĩra andũ a Murang'a maĩ kĩu nĩ kĩhoto kĩega mũno na aratetera arĩa amamũthurire na oto ũrĩa tũrona kaunti-inĩ ikĩgeria gũteta na resources iria menacio no ũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ no gũkorwo kwĩna mũtino mũru mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya o andũ mona kaũndũ menako thĩinĩ wa kaunti fulani o kaũndũ keumĩria for example ta maguta mau ũngĩrora ta Turukana ũrĩa maroiga nĩ mehũraga gĩthũri kĩnene mũno na gĩthũri kĩrĩa marehũra rĩ gĩgakorwo national government yageria kũringithania kĩrĩa maretia nĩ kĩrakĩra njano so ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ ona county igĩkoragwo na resources fulani nĩ matige kwĩhũra gĩthũri kwĩ national government tondũ national government no ibandaga county ũguo kĩrĩa gĩothe mũretia rĩ reke gĩtio na njĩra ya ũiganania na kũrora atĩrĩrĩ to kuga atĩ nĩ tũrenda mbeca fulani ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ o ũguo ngugĩte mbere reke gũtige gũkorwo atĩ gavana oro nake tondũ ona ndegũikara ho mĩaka makĩria 10 ena mĩaka 8 athurĩtwo nĩ tamu igĩrĩ so nĩ etige mĩaka ĩyo yake eho kwĩhũra gĩthũri mũno o ũguo tũrauga ũhoro wa dialogue na kwaria na atongoria arĩa angĩ wa bata mũno ta rĩu ũhoro ũcio wa Murang'a rĩ hĩndĩ ĩrĩa gavana mararũa na mũthuri mũtĩku ũgwĩtwo Mũnga ti kĩhoto acio nĩ andũ erĩ ũyũ nĩ gavana either kana andĩkĩtwo nĩ chairman bwana Mũnga either kana arĩ kanda wake ya moko ũmane atĩ okorwo nĩ athurirwo na ikari ya Murang'a nĩ gavana nake bwana Mũnga nĩ mũndũ mũtĩku nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na agateithĩrĩria nginya ciana nyingĩ mũno na njĩra nyingĩ na nginya ya gĩthomo nakĩ no ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ ngucanio ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho rĩ ketangĩikarĩrwo thĩ yario tondũ ndeto ĩrĩ kwario na yario nĩ atongoria yetherwo kĩhonia no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbara ya Murang'a to maĩ tu to maĩ nĩ kĩngĩ kĩna thĩna ona kũrĩo siasa ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ tũngĩingĩra thĩinĩ wa siasa thĩinĩ rĩ ũngĩrora bwana Mũnga ndarĩ aunga Mwangi wa Iria thĩinĩ wa campaign kana thĩinĩ wa athurwo ũguo Mwangi nĩ amenyaga mũndũ ndanyendagĩra ngoro ndĩ ũtongoria-inĩ no rĩu rĩ
agikorwo mena uthuri kana mena ngucanio ya kuria mandekanire kana kuria marutaga wira ri na to ni andu mahekete gitio thiini wa itura ria Murang'a kana thiini wa kaunti ya Murang'a ri ni matige kurehe maundu macio hari muingi ni macovu na ku no kihoto ni ati muikari wa Murang'a ena right ya kuona percentage fulani iria ite kuhurwo githuri nigetha kaunti iria ingi ona citike hura githuri tondu kaunti atuike kehura githuri turi igwa nginya iria ria Mombasa guthie gwithambira serious uguthie gwithambira ni uri hai goti nigetha ritigirwo andu a Mombasa ikonya maundu mere wa mbere ona Kiambu ne heaga Nairobi mai ona turi Ruiru Dam kure mwena wa Githunguri eto heaga Nairobi mai maingi muno na niguo gutikaniria na tongoria eri undu umwe maiga ati ni mahitia manene muno kunjikorwo ati Murang'a na Kiambu ni ciheaga Nairobi mai no kure muberethi ucio wothe ogerete uguo ugatiga atumia na mitungi ng'ong'o batuku maria turi kugwia ati hena mutumia urambata kirimo uguo ena mutungi ng'ong'o no gukorwo ni gucoka turacoka na thutha so I agree Murang'a yambe inyue mai ehunje mai nigethe hote kweana mai Nairobi that much I agree wakeri tondu reke ngwire Brodiga ndu wona andu meho na ndi baiguagira tha na ngamahoera Ngai muno andu meho marangagira bengi na njira nene muno na hinya muingi muno atari account ku ndari account ku no warangagira mbeca cia rwari angi ndaki na ndari account ku kamuhoera Ngai ukera Ngai ndari korwo ateithia mundu muthenya umwe akorwo nake na account yake kuta rume aria angi no andu a Murang'a no matura maheaga andu aria angi mai matari manyua mai mariku matari manyua mai koguo hau ni ndetikaniria no he undu bishop haha agweta wa bata muno tondu turukana ni maraigire maguta na teke tuge maguta matikaringithanio na maundu maria mangi mothe maguta ni kindu ni commodity ria tu importaga kuma mabũrũri ma nanja koguo riu maguta ni kindu tutangiaria horo wakio tu compare maundu maria mangi mothe tondu o andu mambia ku impose mbeca ni undu wa kiria maheanaga tu bũrũri umwe utikuru tuko tukithii aya maiga ati marihagie ati gicunji kira kia mai I agree ni wega no riri marihia Kiambu na ithuĩ kĩrĩa tũheanaga twarĩhia Machakos kĩrĩa maheanaga marĩhia na no igwe wega biũ ihingo ya Mombasa makaiga naguo mũndũ wa kuma nja ya Mombasa wathiĩ gũtũmĩra kuo hena gacunjĩ kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtũmĩra kwao andũ arĩa mokaga Kiambu gũthondekerwo thibitarĩ cia Kiambu nĩ tũkũgera kandi cia andũ a Kiambu nĩgetha okorwo uma nja ya Kiambu ũrĩa angĩ ogorogoro makĩria mũndũ njĩra ĩyo ti njĩra ĩngĩkorwo ĩgĩteithia bũrũri tondũ twĩ bũrũri ũmwe no ngwĩciria point ĩrĩa nene mũno nĩ atĩrĩrĩ maĩ mambe mahunje Murang'a andũ othe a Murang'a manyua maĩ ni mahe Nairobi mai na kura kungebe kwenda kuhe mai he kindu kiretwo Northern Collector Tunnel no yo ni muthongorima kana ni ta baibu yakitwo mukuru wakitwo wa kurutaga mai kuringana na uria thirikari na kuringana na uria ndaiguire Uhuru explain akiuga atiriri ati mai maria marigeraga hau ri ni mai maria ma overflow kuma kwi njui na kuri uguo ndaka-ini runaway water runaway water kuraura mbura nene muno na ndaka-ini ni iraremetwo ni kuiyura alafu muthenya umwe rucini tugiukira tugikora ndaka-ini ni iyurite hena effect yo yothe na Raila agiukira akiuga atiriri ino Northern Collector mwaka haha ri ni ku dry up kana ni gutuma njui cia Murang'a cikorwo cikiuma maundu maya mothe mena correlation tukona ati ndaka-ini ni iraremwo muno ni kuiyura ona kurite na njira nene muno gukungi andu magitetaga mai ni hindi turanjiriria kuona ciugo icio cigituika tu gwiciria nyamona niyo irarehire bara nene muno tondu tweritwo mai matikuma kuma Murang'a moke Nairobi andu a Murang'a matambite kunywa koguo bara no riu urona ri maraugire atiriri riu ningi ni mwakua mangi na tutiri turanywa na mathio Nairobi okuria marathie marathi kuhewa andu a Nairobi kana megutwarwo nginya ku now effect ni ukorwo iho tondu riu wa mbere tutangiamba ku preserve mititu itu mai tutingihota gukorwo tukiona thĩinĩ wa area ya Murang'a koguo nguga atiriri mai maya ma Northern Collector ri nĩ mekũmena effect nene muno na nĩkĩo andũ a Murang'a marauga atĩrĩ kamũira gũkĩhũĩte ri twambe tunyue rĩu hau ndĩho marũgamĩire njoke nyongerere kaũndũ kangĩ thĩinĩ wa leadership ya Murang'a ri atongoria in fact mũndũ ũrĩa ingĩririkana wagwetete kaũndũ kau wega muno nĩ Kĩmbi former senator ni akagwetete wega muno na ukarehe bara na nginyanagia andu aria meritwo mahetwo contract iyo ri makamba makarugama na hau no ho mwangiagerete gavana
akiuga atiriri ni mwe kuwa maya mangi na maria twamuhete kuma tene tutiri tweka atia tutiri twanywa so I think the best thing from now ni andu a Murang'a mambe maheo mai before macio mangi marelease yeah no ru ndiki gugwika no Northern Collector Tunnel weno wene ukoragwo kiona ina thina bishop ni gutuma njui cia Murang'a na demu ciothe ihwe leke jugi atiriri micuke ugite atiriri tondu ni amwe atongoria aria manakorwo aria bata muno thiine wa bururi uyu na Murang'a andu aria matangiriganira thiine wa meciria ma andu augite mihunguru uko ni gakwa ri igakwa kwite na ni mani aikuire hindi yako na mutongoria tocio augite oguo ri mundu uturite kuma DC agokambatite ni mundu wina uge muingi muno no uria nguga ni ati tondu ndeto ici ni ndeto ciena kiriga kiingi muno cia mihunguru iyo micuke ugite gakwa kwa na riu ni rage akwa to ni akuire na atongoria twi na uthiini wa Murang'a ni atongoria matara ikarathi makarora interest ya mu Kenya uria wa kawaida muno agikuru mai maya gwe kundu marathie na ni makarehera muikari wa Murang'a thina akore ruwi taru ruria rwitu rwi haria kianda rwitagwo Ndurumo ni ruo twithambagira ni ruo tutaga guitiriria riria urenda ko ringi kuhanda tuboga twaku angikuru nima tondu mikuru iyo ni karehera thina njui icio atongoria a Murang'a to nigio tumathurite mena right ya gwetha nginya ataramu matekurora nu kana mai marathie kwao tondu mundu umwe ona angikorwo nu kana ki ndabatiĩ gũtũma andũ million igano na mathinĩke nigetha we ateithĩke kana nigetha we one wega kana nigetha Nairobi yũke ikare wega tondu for example no koma Nairobi ĩno tuikaraga tutirĩ tũraiganwo nĩ maĩ ona rĩu kũrĩ ona thĩna no iguaga gwĩ kũndũ gũtakinyaga maĩ no tũhotete kũiganĩra no ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ angĩkorwo mũhunguru ũcio ĩatuĩkĩte ĩgakwo mĩcuke ugĩte ĩgakwo akua ni mahena undu onete na Raila Amolo Odinga nake akiuga tiga riu no amenya riu ndangĩkĩaria muno tondu riu gutikire na opposition riu ndangĩkĩaria riu ngeithi nĩ ikirehete maundu mothe no ngoria atiriri angĩkorwo nĩ mano nĩ karehe thĩna no niĩ ngĩrora na mũrorere wakwa ndĩ niĩ kĩũmbe hari handu hatakarikia wega maĩ macio mangĩkarogotwo ri gũtirĩ ũngĩenja maĩ uge ati uroya overflow kana ũrĩa maria maraitĩka maingĩ atĩ gũtigia marĩa mangĩ ona marĩa mangĩ matigara hĩndĩ ĩrĩa ũyũ waniara na nĩguo aratwara maĩ mũkahũra na mbombo to nginya ũkaetha njĩra ya kũmanyita ũguo nĩ raithi mũno Murang'a ĩgakorwo ĩna thĩna nĩ kuona thĩna wa Northern Collector Tunnel ikonya ngwiciria ũngĩkorwo kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga gũkorwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa wa ma korwo ndĩmatĩ nĩ ũhoro wa maĩ marĩa overflow water magera hau we would have no problem tondu maĩ marora gũtirĩ mũndũ njĩkĩgiria kĩ no twarĩte irio iria cinjĩte kana irio ngĩtiga ndũ njĩgiria mũndũ ũngĩ akĩrĩe so but problem nĩ atĩrĩrĩ and problem na twarĩ nawe haha ũhoro wĩgiĩ ndaka-inĩ mbura ya ira bũrũri ũyũ maĩ matherera bũrũri wothe waiyũra nginya nyũmba cia andũ ciaiyũra na kĩ no ndaka-inĩ yarega kũiyũra na yarega na kĩ twerwo mbica na ndege tuonio thĩna wa mũtaro ũcio tuonio kũ tũtemu tũngĩ nakuo ũguo tuonio explanation is that make sense explanation is that make sense experts mathiĩ kwarehwo inegere rĩmwe inene mũno hingo inegere rĩathire gĩkinya handũ heho tarĩ kũrehe thĩna in 2 days damu ĩkĩiyũra hau nĩho niĩ nyonaga ta he handũ hakungagio wara angĩkorwo collector ĩno nĩ he handũ ĩhingũragĩrwo ĩkamba ĩgatwara maĩ nĩgetha matikaihũre harĩa that is a mistake angĩkorwo yakĩtwo hena ũma wa atĩ maĩ marĩa runaway water nĩ marĩgeraga hau so be it no niĩ nĩ nyonaga he handũ no as Bishop araiga haha the back stops with the leaders ya Murang'a acio nĩo mathurĩtwo nĩ mũingĩ mambe meke na mete experts mamere what we call an environmental impact assessment na andũ merwo atĩrĩrĩ mũtaro ũyũ ũgatũ affect atĩa mĩaka 50 ĩgoka mũtaro ũyũ ũgatũ affect atĩa mĩaka igana ĩgoka nĩkĩ tũrabatara gwĩka nigetha ona ũhoro wa tondũ the other problem ĩ Murang'a nĩ atĩ nao mĩtĩ no ĩrathiĩ na mbere gũtemwo ũguo kũ harvest maĩ na mbura njiganu ya njũĩ ici naguo nĩ ũndũ ũrenda kũrorwo so nĩ marabatara kũrehe experts arĩa megũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ Murang'a nĩ gwĩ sustain na maĩ na nĩ kũhe andũ arĩa angĩ maĩ tondũ ũguo tũiga haha njokere oro hau tarĩu Kiambu nĩ Kiambu nĩ tiguo
Gasi ĩrĩa yothe ũgĩkurura soda iguachu Kenya ng'ima yumaga Kiambu. Gwitũ rari. Kwanyu rari. Ithe tiguo. Nĩ Kiambu ti gũthondeka rari ndĩ Kiambu. Twambie gũcharge andũ aya angĩ. Would we be making any economic sense? Tuge atĩ ĩno nĩyo nayo maandũ maguta makia Kiambu. Koguo mũndũ wothe wa njori ĩgũraga 25% ka 50%. It doesn't make any economic sense. Koguo rĩu ũhoro wa county gũchanjaga andũ arĩa angĩ doesn't make any economic sense. But tũrabatara Murang'a ĩnyue maĩ yothe na ĩcoke ĩte experts. Ĩtwĩre mũtaro ũcio kana nĩ ũgateithia andũ a Murang'a kana ndũkamateithia na mĩaka ĩno ĩnjie gũka ũkamũthuru na njĩra ĩhana atĩa. Haya. Kathome ndiramenya hena message nyingĩ muno citumitwo niwe mwiroreri na nicio ndirenda guthoma twanjiririe kuri uguo mwena wa Facebook tuone maundu maria ukoretwo kiuga mwiko Kamau akauga atiriri Murang'a residents living in Nairobi still a beneficiary of the same resource. Alafu water is a natural resource. Haya. Emily Goge akauga tutingithura kunyua na gwithamba tutingithura kunyua na gwithamba na matapu kuria mwena wa Murang'a. Haya matigage guthie gutaha mai na mitungi kuria rui. Sami wa Hell's Gate nake akauga Murang'a ona matiragiretie percent matiragitirie percent nini. Reke wa moru ucirwo ta wa mwega ungiheana atia irio kwa jirani ciana ciaku itahunite. Murang'a ni mambe manyue mai na maria marathie Nairobi marihirwo kindu kinini. Cio ni Sami wa Hell's Gate. Munyero wa waya ekoria Thika akauga ndungu gwitu nikirwara agatanga na mai maninaga mieri iri gutare ndungiruga irio nawe nduraria ukue ni ngaragu Mwangi wa iria araria ma. Okay. Kama wazuku nake akauga ni wega andu a Murang'a onao maheo kanyamu kanini matikaume o uguo na kuheana. Rojero maranyita baru governor. Rikira the hashtag kuria mwena wa Twitter DJ Mark Japeza kauga uria magirire gwika ni guthondeka mitaratara ya urugamiriri wa mai mwega marikia gwika uguo mahe andu othe a Murang'a mai nigetha mahote kuona mai matheru. Kuria Minyaru nake akauga gutire andu special gukira aria angi Wanjiko wa Murang'a apewe maji. Uguo niguo urauga kuri uguo theinie wa nenda citu cia ukinyariria wa mohoro. Reke turikie na comment yaku ya muthia. Urengenda kuga ni ati utongoria wa Murang'a no nginya maikare uri wa ikonya akiuga maikare thi mahate gukara mitaratara miega ya kuga atiriri andu a Murang'a mekunya mai na njire hano njoke njire mundu gwitwo county commissioner atige kuigira siasa cia Murang'a muno na mwena wa wega ndu gutwe security tondu nene hana taratwika bias ndakorwe mwena ara support tondu atongoria Murang'a ni mararwa na their differences atige kuigira ndironire MCAs mathiete gwika baratha ya public participation nigetha muke marie maundu ma mai commissioner agatuma tia gas na ngari nyingi muno ku ndamakire muno MCAs manyititwo ati mekwenda guthie kuhinga mai MCAs acio Murang'a did a profile yao othe tondu ni ndamaheaga certificate na ndionire puraba. In fact hatire handu ndirona hena puraba mundu rigate ni wira kwa no ha mai ribacokete kunyitwa ati gwatuika ati eguthite kuhinga mai ri handu hauti hega koguo ri county commissioner tigana horo wa mai tigira atongoria macaguritwo marute wira wa mai Mwangi nake ndimu request kindu kimwe aria marahota kurutithania wira nao ri nake ri ruta wira no rugamire hau tondu Wanjiko wiri no wa Murang'a county ri tukoragwo na 593 polling stations na ni ndi muhea ri ngoragwo na andu 10 pa polling station ara tuhuthagira nigetha tukahota kuget information maranjira atiriri ira mundu gwitwo county commissioner atigana na Mwangi ruta wira wa mai. Haya hena group wingi nayo hata kwirihira mai acio ni njui mena kabara kanini tondu maraiga atiri ithu tutakere mune kwirihira mai tondu he hindi Mwangi raigite andu matikarihe mai no ndarauga ati andu matikarihe mai arauga atiri he mundu warengerwo mai ni undu wa mbira ciringi 500 agicoka gucokerio ri reconnection fee ne ngiri ino ni ekuona na ni aragite 500
gacoka gakiuga atiriri ndugamirire election maita meri ndumitore president Uhuru wa Kenyatta thini no wa Murang'a 2013 na 2017 PS aikodi arare mwone kurugamirira mairi na ni Murang'a gutiri gwako kwina petition ona emwe na mikagicua kiama kia president ucio ndumite kadri ciothe nicio ciaingira koguo ngoda kuga atiriri PS akorwo ndekuhota kuruta wira wa maĩ president uguo ndumaga gakurugamirira kura ciaku ndugamirire maĩ Murang'a hapo sasa muthuri ucio ni atia wira urengiuga turikirie comment yaku ya muthuri urengiuga ni atiriri Mwangi wa Iria ne governor wa Murang'a na oronake ena right ya kuhe commissioner gitio giake tondu oronake ku wira na arugamirire national government na tondu tigiti kiheretio ni katiba ri kiri oho ri no nginya ni gwetha aikaria Murang'a tondu ndu wa security ona security ona nake Mwangi ahetwo for example yumite thini wa national government uguo ni kuga atia ni arabatara nake kuhe national government gitio na county commissioner marutithanie wira ro hamwe utongoria wothe ungikorwo nduraiguithania nyumba yothe ngikorwo ndiri hamwe ni hagukaga na tutingienda Murang'a ehaguke na ngirikia ri taru ngirora Makueni nio county ria ndakorwo na bara no ndagike no ri ni county ria ireka wega muno kai bara icio itangi wapiga nao ndio wapenda nao turikirie ikonya ndi ngwaria cia Kiambu tondu kukiri gwitu na njuge ati thirikari ya Kiambu tongoretio ni governor baba yao na bunge ya Kiambu na MCs yothe ya Kiambu ngwaria on behalf njuge ati twihariirie kurutira andu a Kiambu wira wa bata na mitaratara ĩrĩa yothe twekĩrĩte thĩinĩ wa budget nĩ tũkwambia kũ roll out projects iria ciothe twarĩtie ũhoro wacio koguo andũ a Kiambu magĩe na mwĩhoko na mamenye atĩ rũciũ rwao nĩ rwega ũkĩra ira rĩao na nĩ mekire wega nĩ gũtwĩhokera na tumere tutikama frustrate andu kuria Kiambu township ward kuria thindi guo kuria Kiambu bidumere ati wira tukuruta ku ni wira kumakenia na ni wira uria matutumire tukarute na ni megukena thank you muno bona muhia ni kuroka thank you muno bishop jamba ya ruriri shukran sana ndio wa guka muthenya ucio ngeno wa gituhunjiria ngoro bishop ndagakorwo guku thank you